agaragia gatanda-inĩ ga thibitarĩ ena ruo rũingĩ biũ na process-inĩ ĩyo o akĩtaga mwathani akĩnjĩtaga ciugo cia mũico iria njiguaga anjĩrire akinya handũ akĩnjĩra baby reke ngwe icio nicio ciugo cia mũico anjĩrire na akĩhorera agĩtiga gũthumbũra nĩ ndaiguire ndĩna ruo rũingĩ mũno ngoro na ngĩona Ngai atarĩ wa kĩhoto ũyũ ũkũhe mũtumia mĩeri 3 acokia gũtunya hatiarĩ hahũthũ gũthika mũtumia wakwa mũtumia ũrĩa niĩ nyendete mũtumia ũrĩa ndaheirwo kwĩ mũthenya na mũtumia ũrĩa ndatunywo kwĩ mũthenya rĩrĩa ũkũririkana Ciro mũririkanaga na kĩ ndĩmũririkanaga na tũmaũndũ tũtatũ tũndamwĩkagĩra tũrĩa atangĩekirwo nĩ mũndũ ũngĩ wothe gũkũ thĩ Ciro arĩ na mwĩrĩ mũnene arĩ mũtungu ũguo Ciro he kĩratũ kĩrakĩa mĩkwanjĩra baby inamĩra ũbunge nĩ ndamũbungaga na ngamũbungũra hwaĩ-inĩ no ndũngĩanjĩraga nĩanjĩra baby bungũra mbura mau nĩ maũndũ matangĩekirwo nĩ mũndũ ũngĩ o wothe tondũ ndageririe kũrizoni ngiuga ona kwa atũra kwao ndahingwo ĩkĩra baba wa mũhingũre mbura Uri mwega mwiroreri nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũcagũra channel ya metha ya Kagoni ngĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Monica Kagoni na ndĩrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Why Are You Single na mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra itũ tũmĩambĩte na gũkũ mwena wa Ruiru na tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũndũrũme nĩ mũkoretwo mũkiuga mũno Kagoni tulete mwanaume. Leo nimepata mwanaume na muthuri ũrĩa ndĩnake thĩinĩ wa tabarĩra ya Why Are You Single aranjĩra mwaka mũhĩtũku nĩ ahikanirie no thutha wa mĩeri 3 tu thutha wa kĩhiko mũtumia wake nĩ ahurũkire na aranjĩra mũtumia ũyũ ahurũkire menake na ciugo cia mũico iria amwĩrire baby let me die nĩ gũkorwo agĩtũtarĩria rũgano rũu na kũnjĩtĩkĩria nyite ũgeni mũndũ gwĩtwo John karibu sana rĩtwa rĩu rĩngĩ nĩrĩora na nĩgũririkani Buru karibu sana John Thank you. na nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũtũnyita ũgeni na gwĩtĩkĩra gũtũhe rũgano rwaku nĩ njũĩ kĩronda gĩaku bado no fresh no nĩ wĩyũmĩte ũkauga nĩ ũkũrwarĩrĩria tukiambĩrĩria mbere ya tukinyĩte harĩ Why Are You Single no twende kũmenya John no nĩguonaga Facebook-inĩ ukĩta mũhunjia nĩ mũhunjia kana nĩ mũhubiri nĩ mũhunjia na gĩthweri mũhubiri na gũtirĩ arĩ no ũmwe so John no tukiambĩrĩria na marĩtwa maku John njĩtagwo marĩtwa makwa mothe marĩa me kĩbandĩ-inĩ njĩtagwo John Wairũ wa Mbũrũ na ndaciarĩirwo kũrĩa Gaitete Gacarage thĩinĩ wa Gatundu South Gatundu South kũu nĩkuo mũciĩ na Uhuru nĩ neighbor yako Uhuru nĩ jirani nĩ jirani yakwa ndathiaga naguo kũhoya maĩ ma kũnyua ngĩhetũka ndarĩ mũteng'eri tene na John nĩ mũndũ ũkũrĩte ta ciana iria ingĩ arerĩrwo ta ciana iria ingĩ although ndaheirwo gĩthomo harĩa cinĩheagĩrwo gĩthomo gĩthomo aciari nĩ ũhoti matari aciari matirĩ na ũhoti njeretwo thĩinĩ wa family ya andũ anana niĩ ndĩ wa gatandatũ na gĩthomo kĩambirie harĩ niĩ gĩcokete na gũkũ thutha tũrĩ atatũ tũrĩ athomu twathomire na free education through Mwai wa Kĩbakĩ acio angĩ a mbere gũtirĩ wathomire ũrĩa njiguaga wathomete no first born na second born makinyĩte 2 na 4 no but I thank God for what he has done so far na family ni andũ anana niĩ ndĩ wa gatandatũ nĩ harĩ thutha wakwa nĩ harĩ mwanake na mũirĩtu na aciari aitũ erĩ meho Mr and Mrs Mbũrũ so John nĩ waingĩrire nursery na 1 na 2 na 3 aca wathire atĩa ndiaingĩrire natharĩ tondũ gĩthomo gwitũ gĩtiarĩ kĩoneki tondũ mbeca cioneka aciari o cia mũtu na mũtu rĩmwe nĩ wagaga tũkararĩra na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ndiathomire ndambĩrĩirie wĩra wa ciĩbarũa gũthiaga na mami kũrĩa athiĩ kĩbarũa so angĩambia rĩu gwĩthĩ kwĩyethera gũthiĩ gũtaha maĩ shopping center ya gwitũ na maũndũ ta macio ũguo nginya harĩa ndakinyĩrie mĩaka 14 ndakinya mĩaka 14 nĩguo
kwa tangathiro kwina githomo gia bure bure na bonya so ndi kana ndethire wira ngiaga ndetha wira ndaga ngidecide guthie cukuru ni not na hatire mundu a decide on my behalf ni nda decide guthie cukuru ngithie cukuru na ngiona chance ya kuingira kiri one wina miaka 14 gai ngithoma nginya study 5 meciria mangi makija ndi munene muno wa guthoma wina 19 we 5 ngithie ngicoka gwetha cibarua na ngiuma mucii ngioka Githunguri guikara kuo ugitigira 5 ngiruka Githunguri ngirutanga wira wakwa ngirunda upgrade ndatiga cibarua cia muthenya ngiandika wira wa mweri ndarihagwo 1,500 ngitindika muturire nginya mwaka wa 2011 2011 neho ndeciririe no njoke cukuru ringi tondu he muthuri wakoretwo ambia tabarira fulani thini wa radio fulani ati excuse me, your dream is calling you etagwo Mbogua Mumbi riu ugucoka ho 5 asa ndiacokire 5 tondu njira ndacokire cukuru nayo ri ni ndacokire cukuru ta mundu urenda guthoma eke class 8 na age na certificate imwe o hau ndimhoi Ngai na ndambetie kuhoya Ngai hingure mweke ndakoretwo ndahonoka ndaigua andu makiraha ciama na nderiragiria muthenya umwe ndingaraha kiama ndingarugama kanitha-ini ndahe kiama toguo andu marahaga ndathaitha Ngai aringe kiama ngona gia kuraha so my auntie ni ahurire thimo na a distant aunt akinjeria ndakinyitie githomo hana iguite he ndathomaga na no ende guthomithia ni ahurire thimo akinjita gwake that is 2011 mweri wa 2 tukenjia kwaria na akijania guthomithia kirutira na tugithi gwetha cukuru ndari na option ni primary riu ukuingira ki nguingira class 7 wina miaka igana miaka yo 20 something kai ucio ni wirutaniria munene muno John tondari na ID wari na ID ID yari muhuko na waingira 7 na ndaingira 7 na ngithoma na ngithomera cukuru ya town ikoragwo Kawangware Kikuyu Road kuni kwa tuonire cukuru no kirikia class 8 na ngirikia class 8 na ngihetoka ni uguthi form nginya form 4 ngithie form 1 na ngigwa cukuru yo ti njega ngisuggestera my auntie tucenjie cukuru na agitikira ngicenjia cukuru ya ndathomagira ngithie nge na keriu itanarikia form 2 akidecide ningi tucenjie ngicenjia ringi na ngishifti ngicoka mucii ngithoma na ngirikia so warikia form 4 wina miaka igana miaka mingi miaka roreta 30 Ngai no ni wega ni determination ni wirutaniria munene muno wow John na riu tugiuka hari tabarira ya muthenya wa umuthiri we single thutha wa gutigwo ni mutumia waku na ni ukunjirite mwahikanitio mieri 3 tu agicoka agikua hi mbere ya tukinye oragwo ni kiri mwacemanitie ku ndarikia ka form 4 ni ndambirie ni ninge kuhanga gwetha cibarua haba na haria mara ndi Naikuru mara ndi Rwai mara ndi Limuru uguo na ndihotete guceto ndokire guceto mwaka ugithira niguo ndahotire guceto Githurai na ngicoka ngihota gucoka kanitha riu ngine ngundithia kanitha o Sunday na hau niho twacemania na my late wife kanitha-ini nake hindi ndika pilika cia guthoma niguo joinire kanitha ni anjira ni aigua mundu ukari mwagathie wetagwo John ni anyonete rimwe uguo we ni wamuonete ndiamuonete koguo ambite agakuona ambite akanyona na gakumaka kamenya haha ena potential na twacemania nake ni twambirie kwaraniria na kwarangia na tugithondeka gikundi kia ayuthi aria anene riu tukagiana ihinda ritu kwaraniria maundu maria matugia maria magiaga gikundi-ini kiu ni undu uri kuigua murito guthi kwariria gatagati kandu na on the process noguo ni ndirikanaga ria mbere ndamuria tukuanire speaker ya kanitha after service tutiga indo kanitha-ini he andu tutwaraga
ndamũria tukuanire tutware na hau she was good agitikira riho niho twambĩrĩirie kwaranĩria gũtuĩka free ya one on one ngĩthia ngoguo nĩ ndamuonete ngona mũndũ no atuĩke mũtumia mwega na nĩguo ndakĩmũririe ũkũmũria atĩa okay ndamu-invite kũrĩa njikaraga Gĩthũrai na yũkaga tũkĩarangia mũthenya mũgima he kĩũria ndamũririe ingĩenda kũmenya ũrĩa mwĩragwo mũgetĩkĩra mũndũ rĩ no ngwĩre tondũ ndĩrona we tarĩ we partner wakwa mũtũrĩre-inĩ rĩo kamenya ciugo iria ingĩkwĩra ũigue to cikumana nawe woka ũnjĩre ngwĩre ciugo icio tondũ niĩ nĩ ngwĩrĩte nĩ ngwendete na ndũranjigua nĩ waheanĩte mistari ĩyo maita maingĩ no ndiacokagĩrio wainũka nĩ akĩnjĩrire nĩ etĩkĩra na process ĩyo ĩkĩambĩrĩria na tũgĩthiĩ process ya gwĩka ũhiki na twĩka ũhiki wa kanitha mwekire mweri wake ũhiki twekire mweri wa mũgwanja wakaga ũgĩtĩragĩrio maita maingĩ nĩ ũndũ gwakoretwo kwĩna corona o twabanga ũgatĩrio tũraria ũhoro wa last year 2020 that is 2020 July nĩguo mwekire ũhiki nĩguo twekire ũhiki July 25 na tũgĩka ũhiki warĩ mũnene mũno na tũkĩinũka tũrĩ akenu mũno warĩ mũnene na corona warĩ mũnene in fact nĩ ũhiki ũrĩa niĩ itetanĩire but God invited his people because God has his people na agĩta andũ ake makĩihũra kanitha na ũhiki ũkorwo wĩ mũnene ũhiki mũnene rĩrĩa wonire hĩndĩ ĩyo tiga maũndũ onete hau mbere ũcio warĩ mũnene kũringana harĩa twarĩ tũkĩinũka tũkenete mũthuri na mũtumia tũkenjia mũtũrĩre rĩrĩa roga kĩrathi gauma kĩrathi gĩa singo anjia gũikara mũrĩ erĩ he mũtũrĩre ũhenagia mũndũ nĩ wehia nĩ mĩheho ya ngo mĩhenagia mũndũ nĩ wehia tondũ mũndũ nĩ ambaga kahara ũkahara ũgacoka thĩ nĩgetha Ngai ambanĩrĩrie na inyuĩ nĩgetha rĩrĩa mũgakinya harĩa igũrũ mũndũ ũmwe ndakanegathe oige wangorie na indo kana ndokire na indo rĩu we hĩndĩ ĩyo arĩ o biacara-inĩ kana na acandĩkĩtwo he andũ arutaga wĩra kwa cousin yake kũmũrerera kana na ambindirwo atige wĩra nĩgetha athiĩ spend sometimes kwĩ mamu wao acoke rĩu akiume kwĩ mamu wao ahike tũka tũkĩanjia mũtũrĩre na mbere na wĩra wa kwendia matumbĩ tũgĩthiĩ na mbere na wĩra ũgĩthira wĩra ũgĩhuka wa kwendia matumbĩ ũgĩthira piũ ngĩanjia ciĩ barũa ngĩruta ngaciĩ barũa coka ngĩona handũ hangĩ ngĩandĩkwo tũrĩ onake na ndara complain aca wendo ũrĩa kuonete wakĩambĩrĩria arĩ onaguo na wathiĩ ũgĩtuĩka tight and tight day in day out etagwo atĩa etagwo Margaret Wanjirũ kanitha-inĩ mamenyete kũmwĩta Ciro wa Joabu Joabu nĩ niĩ okay reke twambe tũrũgame o hanini nĩ twaigua Joabu na Ciro wake nĩ mahikania nĩ atĩa gũgũthiĩ nĩgetha gũtuĩke atĩ Ciro nĩ etwo thutha wa mĩeri 3 kĩhiko-inĩ ndũgathiĩ haraya tũrĩ gĩcunjĩ gitũ gĩa tabarĩra ya YU single nĩ gĩa kerĩ na tũnyitĩte ũgeni John amwe mamũĩ Joabu arĩa angĩ mamũĩ Mũhubiri marĩtwa macio mothe nĩ make na tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya YU single John akĩgayana na ithuĩ rũgano rwake thutha wa gũtigwo nĩ mũtumia wake na njĩra ya gĩkuũ mĩeri 3 tu thutha wa kĩhiko thiĩ na mbere na gũsubscribe thiĩ na mbere na like comment share the video no twandĩkĩre comment yaku thĩinĩ wa comment section na John nĩ watwĩra no ona wĩra wathira Ciro bado wendo wake ndũrĩ ũratingiara ona mũrathiĩ mũtuĩkĩte tight nĩkĩ kĩarĩ Ciro okay nĩ matanya ma kĩhiko gĩothe mwetu nĩ tanyaga atĩ ndahika nĩ ngagĩa mwana na matanya ma family nyingĩ na 80% wa hiko iria ciĩkagwo hiko theru na Ciro nĩ atanyĩte ta andũ arĩa angĩ nĩ akagĩa mwana na Ciro akĩohanda ohanda nĩ agĩ na complication no tũtiamenyire ohire nda mwahikanio ũrĩo kana aca ohire nda mweri wa kerĩ after marriage tondũ ndatwerirwo ekwo postmortem wakwa twerirwo ndandinĩte mĩeri 3 so Ciro nĩ ohanda nĩ tũikarire na tũikara tũkenete nĩ mũkũmenya nĩ ohanda
tuikara tukenete tukirigagira muthenya wa gwiciarwo mwana no gaikinya na tugithianga kwĩ mweri muguthie the first clinic asa andu newly wedding matiko moi where to start where to go na some confusion no cikoragwo muturire-ini na kwĩ mweri wa 10 mweri 21 mweri wa 10 mweri 21 no hiki mwekite July mweri cigana mweri 25 mweri 25 it was on Tuesday Tuesday my wife ni anyite kile ndo imire rucini ngithie wira ta kawaida ngithie wira na ngitira ndi mwega ndi mukenu aria tuikana na ugithura-ini manjwita mundu mukeni na rucini ndari na gikeno extra gikeno kiari kinene biu because na njigua gukena na watiga cirwa ario sawa na datiga cirwa ario sawa Thinacara na 27 niguo cirwa hurire thimu akinjira baby ni ndoririo ni nda cia hwaini ngihinga wira na ndierire mundu kuria ndathie ngihinga wira ihenya ngithige ngimuoya ngikora mutumia nyumba tareigua mutumia wina ruo mundu ngutigete mwega ndwatigite akirio ni ndona hanini asa ndari na complain on hanini na ndamukora ndonire ni ndamakire no ngiyumia ngimuthambia ngimwikira nguo tugithie thibitari Kiambu tondu nginya gwithambia ndangiahotire niu ndamurire kwambirie ri anjira na ngwambite gukoma ngikimutwara thibitari Kiambu ni ndona ngari igithi kahora tungigakinya tondu nena ruo ngithie tuigurwo stage kioya nduthi ngimutwara nginya Kiambu thibitari na ngirode muige rumu etagwo Casualty makimwirorera o agithinika makimwirorera agithinika riu hindi no nderamuria niguo haria kinyireirwo agithie agithimirwo mathugumo akirwe na nda na kiheo dawa pain no ndicietire pain kira toitia muteithirie na by hedo ne by thainya cio tuko niguo toimanja ni heirwo muno ni heirwo mutumia ndatwete thibitari no ndoimia nake thibitari ari totally different athi akihagirwo uria kurathi ukiuga kwihirwo egwika aneruo ari magono ikarathi agakoma akegaragaria ndahota guikara thi hindio kiuma thibitari ndona moko ni manjetie gutane white na makinya tondu na taritari na slippers na ngita murata wakwa na bado o akihagirwo guo mwero muinuke kero tuinuke na tukaroka rucio ngita murata wakwa riu oke tuinukie idea giuka ngeciria ndimutware private ngioria ndereba cia taxi hau nja Kiambu thibitari ya hakuhi ni ndire familia na thibitari ngimoria makinjire thibitari haha na hengi haretagwo Radiant Hospital nake murata wakwa iko ni akinya thenya na kindu giuka tukimutwara Radiant ndakafia ndamugurire akundire rita rimwe na ngimutwara thibitari mwihire agithia kioyo makianjia process ya scan makimojia kumutangikira na urio hau hindi o haha ni athinikaga muno ari na ruo tondu nginya ndagĩtarĩ acio igana nĩ mũtũrĩku icio nĩcio cugiria mahũthagĩra nĩ mũnanu nĩ atige gũtũgia nĩga tũrute wĩra witũ kana tũmũtiganĩrie icio nĩ ciugo iria mahũthagĩra no we ndaigua ciugo icio tondu arĩ na ruo egaragaria gatanda-inĩ ga thibitarĩ ena ruo rũingĩ biũ na process-inĩ o ĩyo o akĩtaga mwathani akĩnjĩtaga ciugo cia mũico iria njiguaga anjĩrire akinya handũ akĩnjamba mbire kengwe icio nĩcio ciugo cia mũico anjĩrire na akĩhorera agĩtiga gũthumbũra nacio ndagĩtarĩ ikĩndũma ngarĩhe atĩrĩ reke twambe tũnyite so hindi ĩno aregaragaria gĩtanda-inĩ ũrĩ o hau ndio haha na nĩ akwarĩria ndageria kũmũthaitha nĩ akwarĩria kwĩra reke ngue na kwĩra ciugo icio akĩhorera agĩtiga kwĩgaragaria ndio brother ucio twari nake wa churchmate aikarite riu hau nja ya ward hau uguo riu nie na ngĩtũmwo ngarihe ngĩthingĩrĩha hindi no akwĩra reke ngue na horera ri ndagĩtarĩ nĩ ciamenya ũrĩa gwathiĩ nĩ cia kwĩra ũndũ I guess nĩ ciamenyire to cianjĩrie thiĩ karihe
Nita gukuingata. Ngithi kuriha ndarihire 800 ngioka na rithiti niguo ndatungania ndagitari mena mutungi wa riera na agikora makimutangikira kumwikira riera makimuhinyaga nda na ndagitari umwe akinjita akindwara karumu kangi akimberia kuni question kunjuria ciuria riu cirono nikiatiga tuikete hinda na atia nange sense yo rimwe ciro ndariho hari na ruo ruingi muno ngira ndagitari hi horo ria kuri tiga kundwara ithioro ari muthweri ni ambie ukweli wacha kunipeleka hivi hivi na kijira unfortunately twagari haya tungihota but your wife is normal la mutigira kiyariria gicoka kuri ari githinge muhutia ngimwita akiagwitika ni ndaiguire ndina ruo ruingi muno ngoro na ngiona Ngai tatari wa kihoto uyu ukuhe mutumia mieri 3 acokia gutunya ngeigua ruo ruingi muno na muthuri ucio twari nake naiguire ruo ruria rwetagwo ruo tondu ari omurata witu ithuothe aciro no waruga cai wa kanitha na muthuri ucio nero ndawa kanitha koguo ni amacabaga wega na ni maigua wega mena ciro apart from ciro kwa mutumia kwari murata wa kila mundu na undu ucio no wake no wamuhutirie na njira nene na ciugo ire ndaiguire igawire gutire mundu uri wakwira moko-ini makwa akenjia kuhoya na akihurira bishop wakwa na hinda inini o hau na thina na kurigwo kai Ngai hana atia bishop ni okire but bishop woka ni agire ciugo aginjira no ndikanagira my bishop Ngai ari ogiteine uguo niguo gwakinyire ucio niguo muico wa mutumia wakwa na kiari kiambirio kia mathina kihiri mathina mangi mieri 3 tu mieri 3 tu haya ni gutwaro postmortem niguo atwira kuma hau guturigetwo twikate ithuothe ni tohurire aniko ya ciro na magiuka na muthuri ungi othe from Kibisoi moka nake ni twageririo atwothe tungika tutware ciro kuria kufatie twatwario ndangirara kou tuketha ngari ya kumutwara mochari tukiaga na tukihuthira ngari ya muthuri murata wakwa ikimukua tukimutwara nginya Ngeyu rifaro tukimutwara mochari na tukiinuka na toinuka kwa muthenya wa kana rucini muthenya wa gatano muthenya wa kana othe ndingihotire kwamukira thimu nemwe because ciugo ciakwa ni ciathirite muthenya wa gatano twi mucii Macakaya twakigeire gwa Ciro wa kana rucini na tugithie gwitu gwa Ciro ni Kibisoi na gwitu ni Gatundu twathie gwitu niguo hwaini ucio niguo muthuri baba wa Ciro ahurire bishop thimu akiuga akira bishop ige gwitu no guthika mutumia Ciro akua gatatu tuko twatinda kana na twarikanira wa kana ithe tuguteithania Macakaya nginya tuhurukie Ciro gatano niguo baba wahura thimu iga no guthika Ciro athike mutumia wakwa bearing in mind na certificate yake hiko ira ndoire gwa thirikari na kwari kurito nginya kumiona tondu hindi o kwa AG office ya Attorney General itiare hikure uguo ndahuthirire kwa DC Thika na ni waracetie no geka maundu mothe na akiuniga ni kumuthika ni ndari ta mundu ndaregete tonda ni ihoto ciothe cia kumuthika ta muthuriwe ona kwa twakinyire process ya igotine ni ndari na ihoto ciothe cia kumuthika ta mutumia wakwa na ndimuthike gwitu tukira mugunda na tukigucania gatano yothe gatano hwaine ndio niguo igwa guo Saturday yothe na gwituika mwiri wa Ciro ni uko postmortem iyo ni process ya thirikari ungitwara mundu muku no nginya ko postmortem if andu aria marakire muno moye no mafatari uguo ko postmortem gwe Saturday na
nĩ gwakiũkĩte andũ akuma kwao na andũ akuma gwitũ na ituĩka cirwagirwo nĩ nda ya mũkiha na ndarutirwo thakame nyingĩ mũno nda-inĩ yake ĩrĩa yaburindĩte kũu thĩinĩ na ciroragirwo nĩ nda ya mũkiha na tukiaria na andũ arĩa makĩnjaragĩria na arĩa magĩtĩkaga kĩananiĩ spiritual partners he mũhunjia twaririe nake Saturday ũtukũ na tukiaria mũno na rĩu twĩ process-inĩ ya kũrĩa cirwe gũthikwo kũ na hena ngucanio na tũbangĩte mathiko gwitũ Wednesday. Sunday ndathire gwitũ nĩ mũtungatĩri ũcio ũrĩa andwarĩte tũkagũrane nĩ twaririe nake na akĩnjarĩria ciugo kĩnja twete wendi wa Ngai gwĩkia Sunday Ngai nĩekũheana direction na ngĩmũria mangĩkarega kũmũthika mangĩkarega ndĩmũthike kana kanitha nĩgetĩkĩria niĩ thiĩ KU referral Kenyatta Hospital referral njĩke igongona rĩa Ciro rĩa mũico njoke ndĩmanengere mwĩrĩ na akĩnjĩra hatirĩ na thĩna nĩmetĩkĩrĩte. Sunday nĩ ndainũkire gwitũ na Sunday gwĩkĩa ndagĩire na conviction ya gwĩtĩkĩra wendi wao o ũrĩa ũrĩ na ngĩigua ndikũherithia mũtumia wakwa rĩu itaramuona tondũ ndaikara nake ndakandeithia ndakamateithia na ngĩthiĩ gwitũ ngĩkora athuri manjetereire na arata marĩa ingĩ meteire itua rĩakwa to rĩu andũ othe me coku-inĩ ũrĩa gũgũthiĩ na ũrĩa tũgwĩka ngĩmathaitha na ngĩmera niĩ ndĩrendete Ciro na nĩndamenyithanirie nake njĩtĩkĩriai tũmũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩbatiĩ tũmũthike kũndũ gũtarĩ na ngucanio tũmũthike kũrĩa aciari ake mekwenda na tũgĩthiĩ na magĩtĩkĩra matiĩ na thĩna na makĩnjĩra o kũrĩa mũgũtua ũguo nĩguo tũgwĩka. Aciari akwa na andũ a gwitũ nĩ andũ mahete gĩtĩo mũno despite the fact gũkorwo atĩ ndĩ mũnini gũkĩra andũ aingĩ a mũciĩ niĩ nĩhotaga kũ-interact na andũ othe koguo andũ othe nĩmokire mũciĩ maigua ũrĩa nguga na magĩtĩkĩra itua rĩakwa na Sunday hwaĩ-inĩ nĩ baba wa Ciro nĩahũrĩire thimũ na akĩnjĩta gwake Monday rũcinĩ rĩu ngĩthiĩ ndĩcirĩtie na agarũrie meciria tũthike Ciro gwitũ. Athiĩ nĩoigire tũrekwo twarie nake tondũ nĩwe ithe wa mwana nĩ mũthuri wa mwana akĩaria gũthiũrũrũkia kũndwarithia ngĩmũria kĩũria ngĩmũria ũkwenda tũhurũkie Ciro ha kĩnja ha kĩenda ngĩmũha nĩho tũkũmũiga with sober mind na ngĩtĩkĩra Ciro athikwo kwao na ngĩmwĩra o toguo nĩ ndiagũthikĩrĩria na nĩ ũthikĩrĩrie wĩtĩkĩre mbere ya Ciro athikĩtwo kĩrĩa gĩothe gĩtagwo gĩa Ciro ndĩkĩrehe kũ ndĩkĩrehe gũkũ na ũguo nĩguo ndekire tondũ na niĩ ndamwĩtĩkĩririe ndaiguire ikaya rĩake na niĩ akĩigua rĩakwa ũguo ndebangire na ngĩkombora ngari gĩcokia kĩrĩa kĩndũ mahete ta aciari ake na nguo ciake iheo cio ũhiki nake iria ciothe ndahetwo kuma kwao nĩ ndacicokirie ngĩmatwarĩra kwĩ Wednesday hwaĩ-inĩ na ma request mwĩrĩ ũthamio KU ũtwarwo Kĩgumo thĩinĩ wa Kiambu County past Kĩbicoi hau rũgongo Kĩgumo mochari nĩgetha ũkonwo nĩ andũ aingĩ ngĩmera niĩ ndingĩmũriricĩra mwĩrĩ Ciro ikara Kenyatta nginya wa gatatũ na kuma gatatũ nĩngamũrutĩra mwĩrĩ mũtware kũrĩa mũkwenda nginya rĩrĩa mũgabanga mathiko. Rĩu twathire na tũkĩohora Ciro ngĩmuohora ngĩmũtwara mocarĩ Kĩgumo na ndamũririe ndoririe mũthuri ũcio tondũ reke ndĩmwĩte mũthuri ndamũririe kwenda ndeithie Ciro nginya ha kĩnja ndigwĩkĩra mũhingo ũkũmũteithia nginya harĩa ũkũhota ta mũtumia waku na ngĩteithio nĩ arata akwa nĩtwakĩrĩhire mbirũ yothe ya Ciro na kĩrĩa gĩothe Ciro abataraga gũthikwo ona kaburi maheire na ngĩthiĩ na ngĩtwara Ciro Kĩgumo mocarĩ makĩgirio mamũige nĩ ndagĩtarĩ tondũ story ĩyo nĩyacambacĩte mũno na nĩanyitĩte meciria ma andũ mũno atĩ mwanake nĩatunywo kĩhoto gĩake story ya gĩcagi nĩ ũyũ ũrĩa thiaga na ihenya ndĩbataraga media na ngĩmũtwara Kĩgumo makĩgirio kũmũiga ngĩrwo nĩ ngũmũiga na ngĩmũiga na ngĩmũruta wakana na tũgĩthiĩ tũkĩhurũkia mwĩrĩ wake ndanathika andũ aingĩ mũno na mũtugo wa gũthika andũ akwa
okana wa guthika andu ndawo turutire hande twathiete mathiko andu makarega guikia tiri uo ndathi mathiko ndameka sure ka meka sure ndathikana uria kubatie no ciru ni ndamirwo ni kumuthika hatiari hahuthu guthika mutumia wakwa mutumia uria ni nyendete mutumia uria ndaheirwo kwi muthenya na mutumia uria ndatunywo kwi muthenya. Wow. Haya. Reke twambe turugame hanini tutwitikirie John ambe anyue tumai ni turacokereria thiini wa gicunji gitu gia gatatu. Turi gicunji gitu gia gatatu gia tabarira ya Why Are You Single ni urathie na mbere na comment ni ndirehe koguo ni ura subscribe ta subscribe ite o tugithiaga na mbere na guthikiriria rugano rwa John ni gutiriha turatiriha na John arauga aheirwo mutumia wake kwi muthenya marigici aciari a mutumia makimurehe kanitha-ini muthenya marigici makimuneana kwi John no akua makimutunya mutumia ucio o muthenya marigici. John ne njui ugatukania ruo rwa gukwirwo na ruo rwa gutunywo ni mutumia mutumia that is ni aciari na riu ni itumire kumararugamia nigetha kihoto giaku gia guthika mutumia waku kiunwo. Hatire gitumi kiganu marugamagia tondu no ngiathikirie ndereti cia reasoning yao yari thi matiangihotire gu compile moige ati o ni gindu aitumi giki reke tuthike mutumia maugaga mwana ni wao na ndoiga mutumia ni wakwa riu ithuothe tungiona tukugucania ihinda iraya na hindi o cirwa komete mosari kari wiki ngima ne ndathia kumura ndoimiria njariirie koguo ndari na gitumi kigenu gia kureka ahuruke na thayo twaiko kiume kima ndari aria mundu tuturire twaretie nake ne ndona ndikubataire guthina mbere na kumuthumbura tondu kona okire ona akore ngimugucaniria ahota kumena hihi makiria uria nyendete na koguo mati gitumi marugamirio na kimwe gitumiria he handu hakinye riu makihana ta mekwaria na githuri na muthuri baba Ciro akiuga ati ongo ni nguthika Ciro nyambe ndihe ruracio ruria ruothe ndigitie ruria mundu aracagia na ndagoka mathiko iyo niyo miarie ria ririe na to muthuri tucamanagia up to date. Okay, ndioi ni muthuri wa muthemba uri kwa ndiri ndamutauko nginya umuthi uyu na no tucamanagia tukaria tandu no ni njigua fiu ni anjikire ura gutagireire. John turari horo wa mweri wa 10 wa 11 December January February rutu wa gatatu turari horo wa mieri 10 kironda kirio ni kirahona ni njui kirio hono ni kirahona. Okay, no njuge ni kiahonire kana ni kirathi na mbere na kuhona tondu na ithanduku ria andu metereire nyingire ria kuiguirwo tha ria mundu ratigirwo na ihenya mundu gutura ariraga mundu tekuruga rigi kana tegutungatira Ngai hindi ingi kana mundu ukunyitwo ni stress of course mwe ahinje aikarage thikeire mbica iyo ithanduku riu ndietikirie gutonya twatungatira mokite mathiko makwa ma mutumia wakwa ni mahoire Ngai akue kiha kuma kuri ni. That's what God did. Riu tigani haria hakinya gokaigua ono ngorwa andu meciragia ni mwatigirwo niho hakinya ukaigua atigirwo weika weka mathabu ma maundu mari uragerera o muthenya mari urona ukageria guceto ugakora hatiri undu uragerera hatiri undu urarugama ukaigua fiu korwe haha she can understand me well than anybody else tondu Ciro ari mundu understanding na ni mundu atuititwo ndathi kuhika andu atuikana nao Githurai 44 ona ni moigaga he muthuri umwe wanjiraga ati mutumia mugeni gukarahikire muthenya ungi na ona mbura njuri ni egwikira maviri no kia kurore tondu kanjiraga wira-ini o muthenya tukainukania na ikono nyone mutumia tocio andu a Githurai he andu marigire ta ni ndu wa mutumia akwa gukua na makaigua ndabatie gukua he muthuri waririe na ruo ruingi akija na ikono mutumia akwa rakuire na igua ngiite no ni tha ici as we speak nie ndingihoera mutumia wothe akue atigire muthuri ciana nie okay gutire mundu ngienda gikuo no ndingihoya muthuri wothe atigirwo ciana to what I'm going through no ndira safa
ndiracafa itarĩ na ciana ndatigĩirwo iko ndĩ nacio no ko ingĩatigĩrwo ciana nacio tũtũre tũthinanagia na aciari aya tondũ I have that in mind that matiamũrekereirio na mamũheana akahike ona mamurehe kuri we kanitha-inĩ mũhikanie matiamũrekereirie tondũ thutha wa gwĩthuthuria na gũthuthuria maũndũ na gũkira kwĩta tũmĩcemanio tũingĩ nĩ nyona ona gĩkuũ kĩa my wife ta kĩacababicirwo hihi nĩ aciari ake nĩ kwaga kũmũrekia no ko hihi tũngĩatũranie na Ciro ingĩatũra mũtũrĩre mũritũ ũkĩra ndĩratũra ũmũthĩ tondũ matiamũrekereirie no iguaga mũndũ akiuga atĩ indo cia thakame wendia ũrekererie wa kũrekereria nĩ ithia igakua nĩ njiguaga matiamũrekereirie kuma ngoro-inĩ ciao mamũhikithirie tondũ no nginya ahike na nĩ atuĩte itua rĩa kũhika nĩ mũtũrĩre mũritũ John rĩrĩa ũkũririkana Ciro mũririkanaga na kĩ ndĩmũririkanaga na tũmaũndũ tũtatũ tũndamwĩkagĩra tũrĩa atangĩekirwo nĩ mũndũ ũngĩ wothe gũkũ thĩ Ciro arĩ na mwĩrĩ mũnene arĩ mũtungu ũguo Ciro he kĩratũ kĩrĩa mĩkwa njĩra baby inamĩra ũbunge nĩ ndamũbungaga na ngamũbungũra hwaĩ-inĩ ndangĩhingũrire and I was good in that mũrango witũ kũrĩa twaikaraga Gĩthũrai warĩ gĩcũĩ kĩarĩ thĩ ũguo nĩ nyũmba yoetwo igũrũ ũguo gĩcũĩ kĩarĩ thĩ ndangĩhotire kũinamĩra kũhingũra nĩ niĩ njĩra hingũrĩra na ngainamĩra wega ngenete ngamũhingũrĩra no ndũngĩanjĩraga nĩ njĩra baby bungũra mbura mau nĩ maũndũ matangĩekirwo nĩ mũndũ ũngĩ o wothe tondũ ndageririe kũrizoni ngiuga ona kwa atũra kwao ndĩhingwa ĩkĩra baba wa mũhingũre mbura hangeweza ũguo nĩ ndĩmũririkanaga na maũndũ mau na arĩ mũtumia mwega mũtumia ndakoraga ndugĩire mũtumia wacenjetie mũtũrĩre wakwa tũrĩa ndĩ mũtũrĩre wakwa wacenjirie within a month na ũkĩanjia kuoneka bata wa kũhikania na andũ aingĩ makĩrirĩria kũhikania andũ aingĩ makĩrirĩria kũgera process ya kũgĩa mũtumia ĩrĩa ya kanitha nĩ ndikahe mwanake ũmwe mũrata wakwa all the way from Nakuru anjĩraga atĩ ndetĩkia nawe atĩ everything is possible ngĩhikia Ciro ndiarĩ na mbeca ndietĩkirie Ngai na Ngai agĩtũmĩra andũ makĩrehe indo iria Ngai amathĩte marehe na akĩnjĩra ona nĩ ngabatara kũhikania ngo ndigeka ũhiki no nyende process iyo ya gũthiĩ kwa aciari kũracia na mahe mũtumia na kĩrathimo koguo kuma na kĩhiko gĩakwa andũ aingĩ nĩ mathomete na hingo tũradirikana Ciro ta mũtumia wakwa wacenjetie mũtũrĩre wakwa completely hihi Joab nĩ tene mũno gũkũria kĩũria gĩkĩ no wĩ mwanake mũnini na Ciro ndanagũtigĩra nginya ciana nĩ wĩcũranagia nĩ ngahikania rĩngĩ well it's a very good question ndĩũragia kĩũria kĩu mũthenya ke andũ aingĩ mũno njaragĩria andũ ethĩ na nini kũngĩra me kanitha na angĩ matarĩ kanitha-inĩ because Ngai nĩ ahete ũndũ ũcio wakwa ngĩaragĩria andũ na ngĩhanda mwĩhoko ngoro-inĩ ciao na atĩ maũndũ mothe nĩ mahotekekaga ndĩreciria nĩ ngahikania rĩngĩ no kĩbarũa Monica nĩ gũcaria mũtumia ũcio ngĩũka mũndũ wanja ũcio ngĩũka atuĩke mũtumia na ikare na niĩ na tũtwarithie mũtũrĩre na mbere andeithie gũgatuĩka kĩrĩa Ngai endaga ũcio nĩ hau nĩho thĩna ũrĩ nĩkĩ gũtirĩ atumia ega matigarĩire there mekwo ingĩ mũno ona kwa kũhikania ndĩrahikania mũthirigi wa mũndũ ngũhikia no nĩ njũĩ at one given point no akani disappoint kana agirie nginya harĩa ndendaga gũkinya ti meciria maku hihi ti meciria makwa nĩ ngahikania but ndĩrona tongĩona mũtumia well ndũkũringithania na Ciro but mũtumia bado o mwĩkindĩrĩku mwega mũngĩrera mũciĩ nake ekuma kũ winake ũĩ to niĩ meciria makwa ndiũĩ ona ũmwe so far ndiũĩ ona ũmwe bearing my ndĩ mũndũ wa andũ na niĩ ndingĩaria na andũ I'm an interactive person ndingĩaria na nĩ ũthikagĩrĩria andũ no gathikĩrĩria andũ arĩa mahikĩte na mahikanĩtie na andũ mena mathĩna maingĩ mũno marĩ na mathĩna mao na ndiendete na ndingĩenda kũhikia mũndũ ũndũ wa kũmũiguĩra tha kana njiguĩre tondũ tha icio nĩ igathira atuĩke real mũndũ ũcio na niĩ nduĩke real Joab
na hi ndimuhati na ndimuthece kironda kia ngoro ndimwirite kabaciro wow haya Joabu he muthuri uraraga akirumia mutumia wake ta ndarama he ungi uraga o Friday agoka Monday he ungi woreire kwa muhiki yani ndoi bata wa mai atanyota ungimwira atia okay kuri athuri othe mundu rabaga kuhikania no uhikanitie ako mundu ucio hikitie ni umwarageria gucokeria cie soba na no murizoni nake kirikanio gya iko kiuga atire thini wa ifuku ria Isaia 1:18 ukai tosire no gya githungu ni kiaragia wega kiuga let us reason together you can reason together na mucubu maundu maria mangituma wite mutumia ciugo irio ngimwita nie ndina ruo rwa gutuo mutumia no yo rahura wakue hau imagine uramuria ki nditika foira mundu we mirigo acoke kwao ningi andu acio othe mangituma hure mutumia waku mangituma umutige ririkana mariho utanahikania na matiatwikite atumia aku nigetha my wife oke kuhuruka thiki mweri 20 mweri wa iko 10 he post ndekirite Facebook ngoiga atiriri angikoni uguthi na mbe na kuringithania mutumia waku na UX kana XS ti mucio raka asa to ma XS ndagitwika mutumia asa na to atumia to mutumia ginya muthuri XS ndagitwika muthuri waku to tu wako hikira tu wako wahikiire kwa wa bata no ngiahikirie na ari ho na ari mugima aikoni unyendete take care of your family to niere digitwo ri wa go take care of family iri ingi family iria ndatukira ndona mutumia ni arathinika ni mutu ndaiguthia kumuria mutunga mugurira ndaiguithika kuona mwana wenja ngamuhumba that's my role na niguthi na mbe na gwiko nginya ria Ngai akahe mutumia wakwa to njui Ngai ndagite atumia erire mundu witagwo Elijah ati ni ndigitie andu 7,000 matari maina mira mehianano kana magathathaia mbari I believe thini wathi kuri o mwego motigarite uri ungiuka ateithie Joabu gukinya ikiro gia gutwika kiria Ngai enda kumutua I have a desire to become a minister of God na ndunginyitana mundu wothe na gwitikiria gwatwika minister ndunginyitana mundu wothe ra utua mutungatiri rucio mutungatiri ni making arabatara mundu ordained ubetwo ni Ngai no rekeirio ni Ngai kuma iguru ini wow thank you muno Joabu na hii tukirikiriria ri ni uri biashara rutaga nigetha no tumi twire andu biashara iri rutaga nigetha no mago support magoka magakugurira kana hihi ni atia ureka at the moment njwikaine ta wa mayai ona ngihura thimu yakwa ni kwira 44 kwa wa mayai kwa wa mayai that's my business name na ngoretwo ngiendia matumbe kwa ihinda ria miaka 6 na biashara yajirie mizuka suko hideo mayo twahikania na nginya ndirarugama ira ndihande arigeije ndirahingira last week thutha kuona hatie na umithio ndengira ndingetha undu ingeka na aikohe na mundu ina vacancy ya wira no ndute kibarua ngitanya kuiga biashara yakwa rita ni gutuhe namba nigetha mundu ungikorwo na kibarua angikuhe kana hihi ona mundu ungi waigua rugano rwa Joabu na no ende kumuhe capital ya gucokia matumbe make ri no tuhe namba yaku namba yakwa ni Safaricom 0729 380 098 0729 380 098 no hari ngi Airtel 0101 380 098 okay haya ni ngatho muno John ndirehoka ni ucaritie motaro makimeciria kana kieha giki ugite kwiyumia ta muthuri asa nigwetwo ngiaria na andu na ruo rwakwa ruitikaga ria ndiraria kwe andu aingi muno moka kuri nie day in day out moke ndimatare na ndimahe mwihoko wa guthie na mbere na muturire kuso ria yothe ndiraria na andu ni njikagia peace ya rugano rwakwa ndeto-ini icio peace ya rugano rwakwa ndeto-ini icio nigetha mundu akona hena rucio na rucio ni rwabata gukira umuthi yesterday is over umuthi is over twiteire rucio ithuothe wow thank you muno ungikorwo ringi ni muri ikundi cia tumia kana kanitha-ini
rĩngĩ mwĩna kama kwĩna athuri makwĩrĩirwo matihotaga kwĩyarĩrĩria kana kwĩitũrũra no mwĩte Joabu na agakorwo akĩaranĩria na andũ acio. We ũngĩkorwo waigua rũgano rwa Joabu no wona nĩ mwanake mwĩrutanĩria no mũteithĩrĩrie na kũhũra jakitu acokie wĩra wake wa matumbĩ, kana ũngĩkorwo wĩna vacancy handũ nĩ arauga no arute wĩra tumuteithĩrĩria gũkĩria mũtũrĩre wake rĩngĩ. Nĩ ngatho mũno Joabu, njethete arume mangĩaria no convince mũndũrũme nĩ haritũ akũhe rũgano hakoragwo haritũ mũno, koguo kwĩyumĩria na ũkagayana na ithuĩ kĩeha gĩaku nĩ ũhoro wa bata mũno. Na nĩ njũĩ nĩ warĩria athuri aingĩ mũno arĩa meroragĩra silently metha ya Kagoni maragerera ruo rwa gũtigwo nĩ atumia ao either through death or even divorce, nĩ wamarĩria na wahonia ngoro ciao. Nĩ ngatho we nawe ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ ũtũtarĩria why are you single, kana ona rũgano rũngĩ ũngĩkorwo ũrĩ naruo ĩtĩkĩra kũnyandĩkĩra WhatsApp message thĩinĩ wa namba ĩno ndĩrakũhe haha. No ũhũre ũkore ndĩ recording kana ũkore ndikũhota kuoya thimũ yaku nĩkĩo ngũringagĩrĩria. Please wĩtĩkĩre kwandĩka WhatsApp message na wandĩke ka brief kega ũndarĩrie rũgano rwaku nĩ igũrũ rĩa kĩ, ka brief kega nĩgetha na niĩ rĩ ndona ndathoma message ĩyo rĩ nĩngũkũhũrĩra. Na please ũgĩe na patience, ũmenye to we tu ũratũma message, koguo ndaikara itakũhũrĩire ukamenyaga message nĩ nyingĩ na no nginya tũcithie one by one. Ngatho cia mwanya kũrĩ Joabu na nĩ gũtũnyita ũgeni gũkũ gwaku na ngatho cia mwanya we ũrĩrorera metha ya Kagoni. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe, like, share the video no tũkomentire na ũririkane tugaga every time your comments no nginyagia cikorwo cirĩ very respectful. Niĩ njĩtagwo Monica Kagoni na ĩno nĩ metha ya Kagoni. Gĩa na ũtukũ mwega.